Back, karibu kwa Movies World TV. Huko niko tukumenyithagia maria mothe marahanika. Na riu muthenya wa ira nitwagitwikire akuona Karen Nyamu aratwikire wa kuwish. Aratuika wa kuwish mwendwa wake Samidoh Mushoki quick recovery, na riu ni turakumenyithia kira gitumite atuika wa kumuwish quick recovery, na nitwagicokire tukiona Samidoh ni atuikire wa gukanja kuria akire athi a perform, na turagituika gukiona hihi nikio agikanjire thutha wa Karen kwandiko ati quick recovery kababa wa kaheti wa kairitu weyumie quick recovery our king arakimwita our muthamaki. Na Karen ni aragikoretwo athie mwena wa Nyandarua, na nikuo maragithiete kiwira, na bica-ini iria iragipostirwo ni turakiona Karen ni maragikaritie hakuhi na Samidoh, na Karen aratuika wa gukiaria na arakiuga ati kouti kwao mucii we ni wa Nairobi, no ni kwao ni tondu ni kwa ithe wa ciana ciake, na aragitiga andu magikenete muno. Na riu ti hitho, na riu ti ati kukiuga nga Karen na ngaki, riu ni open na mundu wothe ni aragituika gukiona anga ni makiguanire na Samidoh na magigituika kutuika kindu kimwe. Na riu gitumi kia Samidoh gukorwo agikanja kuria arathi athi aine ni ati anga ndaraiguaga wega, na nitwagituikire akona Karen Nyamu akimuwish quick recovery. Riu ndiwe we mwiroreri kimuwishira ki tiga okuga akihone na ihenya, tondu ni mundu twendete muno, ni mundu ona we wendete mwiroreri, na ni mundu ungigwa kaundu kake utengagira hare noka ugatuika wa guthi kurora hihi niki Samidoh gigituikire gia kumuhanikira. Ni tumwendete muno, he's the Mugithi king, na ithu turakimwendithiria ahone na ihenya nigetha atuike wa gucokereria kuri andu, ni tondu ni njui onawe ni umumicite muno. Na umuthi twagituika kuona Eddie ni spendire na family yake, twakiona handu makirira ranji, na no ngwire mwiroreri ni ati thayu ni wakigigire muci ucio, tondu ni urakiona we Eddie agitinda mwena uyu na Karen marakioneka maragitinda na Samidoh. Oho Karen ni arandikire ni arapostire ga post akiandika mambo na ushago, na ona we mwiroreri ungitua kwihuriria ndiungihuriria atia, no kindu gia bata ni to wish Samidoh Mushoki a quick recovery, the Mugithi star, the Mugithi king, nigetha atuike agucokereria andu, tondu ni arakorirwo akanja igongona riria kuria arathi athie a perform, na tukumwendithiria quick recovery ahone na ihenya nigetha atuike wa gucokereria wira-ini wake. Na riu radio we ungimuwisha atia, no tiga comment yaku hau nigetha tumenye we uria wakiwish Samidoh. Nitugaga ni thengio ni uturumagirira na ugatuika wa like, wa gushare na subscribe channel ino ya Movies World TV, na ndugakiriganire ni turn on the notification bell nigetha ndaki upload ugatuika wa kunotify hanini. In short gauga ati nigetha nda post ugatuikaga wa kumenya ati Movies World TV nekira video jero, na reke tushare YouTube ino kuri andu aingi, share, subscribe, iradu subscribe, iradu hena kairitu kararuta wira mwega nigetha matuike agu subscribe, go share na go comment. Thank you.